ugwitwo John Apple. Bwana asifiwe. Nitwamenyire John Apple na mutungatiri mutigaire wetagwo Mase wa Ciama. Bwana atukuzwe. Na koguo he handu mutungatiri wa kwa Josephine tuonete John Apple agikura na riria Ngai witu aratumite athi maburi ma nanja ni turakenete muno. Ni turonete hinda ria njata ino ni yakinya kugacira. Ni wega turorage maundu tondu ihurite guku. John Apple rega kwandika atiriri ni mugoka rounding yakwa. Ni muonire? Ni muonire? Oriri atiriri ingeka rounding ni mugoka. Mweri ndunathira ino ni rounding iro cio gikinderia riu. Murore wega murakinderia riu. Mwera rege kinderia riu. Na ndukagage ucoke mbeca iria ciothe ungiamuheire rounding turamuhe umuthi. Hallelujah. Brandon turamuhe umuthi. Ni turathikaniriria nginya aria me online turahe John Apple kiria tu aureti ati ingeka rounding ire no muke. Koguo ndikwenda kuona andu makiuma, ndikwenda kuona okiagaga tondu thaa ici John agiukira no amenye ma korwo ni 250 arendaga tungiracicangire no horo cio kinye muthia. Nituranyitana na Waruinu araiga atiriri haha na Chemani oni ajuria ni tukuona mbia tukamuthika atia tondu matirio naki. Koguo ta mutungati ni nguhoya umuthi turaheana nginya karia twihigeire. Koguo ni ngwenda kwaria urata uria wa makinya mundu e muoyo nginya mundu e mukuo. Now tondu maundu ma tuoyaga tari itheru riria kinyanya ahurira thimu kana riria andika message akandika Facebook ti kwega twambagia kwandika matuhu no hindi na kinyanya ni gukuthetera kuthetero ni gwendete muna Brandon na Waruinu hindi yo niguo mwana uyu arenda kwikangera mukambiriria itheru. Bwana asifiwe. No tungithikanagiririai haha John Apple akinyire ndangikinya tondu ni wakwira su no akwira tondu uthire kwira anini erire ng'ania na bara ikaingiha muno ati ndeto ciaku ni uracigua. Yes. Bwana atukuzwe. No riri ni kwa ithenya riri mamu wa John tondu hari undu umwe hallelujah wekikire gatagati-ini ka Hagai na mwana wake Ismaeli. Hallelujah. Hallelujah. Ni kwenda kwariria ithue twirikaine ria miaka 30 guikoroka ona ria miaka ni 50 kwambata njariria mundu ndimwire atiriri tohuana ota kihege kia Hagai ria mere wero-ini na nyina ritwa ria Ngai rogocwo kihege ti akirire. Hallelujah. Arorocio kimwire kihege ti akirire. Ni hallelujah. Ni kwenda njariria mundu muturete mukirete na mathina manyu ni urafatara mai no ndurenda kuga we munyotu. Hallelujah. Ni urafatara mbia no ndurenda kuga ndwi na mbi. Hallelujah. Mutumia ni orire ni uhati breakirwo ni muthuri kwena bara ndito muno no ndurenda kuga atiriri kinyanya ndugasambe thengio mutungatiri wakwa Josephine karibu karango witu ndikwendaga uke na njira iyo ukatu woithuri karango witu makomia akinya ndona mbia woi Ngai ne thengio ni gutuhe ndungata ino karango witu hendu mwenao karibuni hudai Kajim makofi mega MC Kajim na our friend haha mutumia muthaka makofi riki Ngai mutihure na mbia ni cioka cina cia Ngai murenda woi Ngai. Hallelujah. Karibuni sana. Ndenda kuga atiriri karango mugikara thi. Amen. Hallelujah. Twekwa kanitha wa Masakaya. Ithu twekanira Masaka twekuo. Oko twekwa wihurire makofi mega tondu wekuo. Ndenda kuga atiriri kimwana gigwitwo Ismaeli giakinya weru-ini na nyina akiona ndigithu ndiri mai mwana ucio akiambiriria kurira ni kuri na ndu ndenda kwariria hwaini wa mothe ngithoma thiini wa Genesis 21 na ndio no guthomera ciragia karago ni gukora we uceturite no riu amba huruke baba tondu kinyanya ni guthoma gikuyu githoma no Ngai ni mwihokeku. Ndenda Waruinu witu tuthome Genesis 21
21. Higura Biblia yaku. Muhali wa kidogo just a minute odeda guthi ihenya. Genesis 21 niyo ndenda ku confirm kidogo. Genesis 21 tukwambiriria kamuhari ga 15 uhotini wa Kristo tuikurukite Mike name wa Josh niguo tweke uria eguturehete. Yes. Genesis 21 muhari wa 15 tuikurukite hau kianda na riri uthikiriria haha ndina kwariria mundu haha. Hallelujah. Niturathikaniriria karibuni karo igirai uguo na wagacuguni igirai uguo mwana tukuzwe ndina kwariria mundu nitonde mwene mugutugia mesia to mweserebu itu ikarai haria hare Brandon endi hare Brandon ni good. Amen. Letwa reke itu ndirogocwo mwatoka tukirete karo twamuhoya tu oguo tukire tu oguo. Amen. Thikiriria haha kiugo kia Ngai githeru na kiama kire gitumite tukorwo twi haha mandiko muhari wa 15 niyo kuga atia na riri riria mai maria akuite mathirire agetiga mwana handu mahutini agethie ageikara handu haraihareirie ta mita 100 akira atiri na ngoro ndingiumiriria kuona mwana wakwa agekua. Tathikiriria haha thacia muciari mandiko maraiga atiriri Hagai akiuga atiriri ona ngikoma ni mathira ndingiumiriria kuona mwana wakwa agekua. Mwathani Ngai agocwo. Ni ngwenda gukwira atiriri ona mai mathirite ona mbeca ciathira feki ona wateo ona kwarituha tutingiumiriria kuona ugekua korwo no tuigua kiriro giaku tu netona Ngai rirogocwo. Mandiko matheru ma Ngai maratubundithia horo wa Hagai na moru wa Ismaeli. Ni kwenda charire mundu mwire ihinda riu ritikaga muturire-ini ati gutikaga mundu unyotete na mundu onineirwo kindu na arabatara. Amen. Hallelujah. Amen. So aikarite o hau akiambiriria kurira na riri Ngai ni aiguire kamwana kau gakirira. Thikiriria ni kwenda kwariria mundu ndimwire atiriri haria tukinyete social media ni maina mwaki muingi muno nituranyitana ona family kwina miaki muingi muno urarigwo okwirao okwariria omwira maani mathirire okwirao ni urahingirwo nyumba okwirao mbeca ni cirairwo okwirao mucii ni urathukire no mandiko maraiga atiriri oria mathiaga kimwana ki handu gikiambia kurira na hinya gikiambia kuga woi mamie negokua ne kunyota. Hallelujah. Korwo John Yepu ni aratwirire no 200 mabite kana 300 netokire kirio ndu netwaragirira gocwo. Hallelujah. Amen. Gatagati-ini gaitu twina mahagai Brandon we Hagai wakwa nani de Ismaeli no thina urokira atiriri ndakaya ndirenda mairi tugwika atia tondu itanahoya mai weria kinyanya tene ona ima haha no ngimona naigua me macerebu maima haha Mwathani Ngai agocwo. John Yepu ndangirahotire kuga tondu akoretwo akira nyina na mundu ndungitikia mundu ndari mbia akire nyina akarikia. Amen. Hallelujah. Gutire mundu ukiratekirie nikio mwana uyu aragira kwiyaria. Amen. Na imagine mundu imete kwa Ibrahimu acokiga ndari mai ndenda mundu munyitu roho no cio kiuga mundu umete kwa Ibrahimu ri gitonga kinene akiuga ati ndari mai mundu wina ngari ri teyo winayo ri akiuga ati akire ndari na mbeca cia maguta. Hallelujah. Mundu tawe Brandon ni utheretio ri agitwira ati nyumba yake ni rahikwo ogwo niguo andu mahana tukaga kwiyaria ona tubatarite mai. Amen. Karago witu ona tubatarite mai
ugakora ndungihota kuga. Amen. Amen. Ori Masaya. Tondu thina wi haha ukirora njamba ici nä yuthi gũkũ no ndakwĩra atĩrĩrĩ aya maregunwo nĩ gũkomera mũrengeti piro-inĩ nĩ kũrĩra marĩkoma ita 10 gũgĩkĩa tondũ wa pressure na stress tondũ nĩ magire maĩ na maĩ nĩ maramanyotia tũgwĩka atĩa. Mamu wa John waku nĩ aragwakĩire ndangĩrahotire gũkwĩra mami ndangĩrahotire gũkũhe rũgano rwake nĩkĩ aronire atĩrĩ kabi ngĩkue. Oh my father rora ũcio ũngĩ mwĩra niĩ nĩ ngũgũtwĩkĩra mwega mwĩra nĩ ndĩrĩgũtwĩkagĩra mwega wahoya maĩ nĩ ndĩrĩkũheaga oya guoko gwaku Ngai ndeithia heanage maĩ itekũrora mũndũ ũcio no. Hallelujah. Wani ũraimagine mũndũ taniĩ Pastor Beth wena igweta na wena retwa okĩte online gaikara thĩ akoiga ndĩrahoya mũhothere ti kwega ndakwĩra atĩrĩrĩ tũtanarĩkia live ĩyo irumi nĩcio 100+ kana 300+ na cia nyingĩ gũkĩra gũteithio tondũ mũndũ hĩndĩ anyotete nĩ maĩ kĩrĩro gĩkoragwo gĩkĩingĩ ndoka kwaria ũhoro wa ngwatanĩro ya mũndũ na mũciari wake nĩ tondũ tũratiga aciari tũmena ruo tũgaciga ciana tũgatiga arata mena ruo tondũ tũtingĩrĩ gũkũ na roko nĩ raũting'ie kuoma. Hallelujah. Na roko nĩ raũting'ie kuo Ngai tũheane mbeca citũ tũheane indo citũ ma na raũting'ie kuo tumaga tau tũngĩrĩ na gũkũ nja tũkĩnyua cai na tũkĩũranagia nĩ wona ihiga rĩu. Amina. Amen. Letona Ngai ndirogocwo kĩrĩkĩ nĩguo tũhe karango thoma hau hangĩ ndungata ya Ngai. Nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ Hagari nĩkĩ kĩragũthĩnia tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku kĩa mwana. Rĩu Biblia Gĩkũyũ gĩa tene raiga atĩ Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa kĩhĩ gĩa kamwana. Ngai aigĩte nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana gĩa kĩhĩ tondũ kĩarĩ kĩhĩ kĩa mĩaka hau ũguo gĩa mĩaka 7 no kĩhĩ Mwathani Ngai agocwo. Rĩu ndoka kwĩra mamu wa John ũhoro nĩ ũrathirire maũndũ nĩ mathiru rĩu no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩaiguĩte kuma ũmũthĩ kĩrĩro kĩa John kĩrĩa arabataraga kũigua nyina atĩ hena ũndũ ũrekĩka ngoro-inĩ yake ndoka kwĩheana mwĩhoko nĩ tondũ maĩ no mathire ona gĩthima no kĩage gũtuthũka no Ngai nĩaragia nĩ tondũ wa mwana nĩngwenda njarĩrie mũndũ wĩna kĩndũ thĩinĩ wake nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Brandon Ngai ndakareka Ngai ndakareka gũkoma roho wothe wa premature death roho wothe wa kwĩũraga roho wothe wa kwĩmena roho wothe wa gũthinĩkanio roho wothe wa social media na twaũkania in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tathikĩrĩria haha maandĩko matheru ma Ngai ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ riugaga atĩ Hagai agĩtindĩkĩrĩria mwana wake handũ kĩhinga-inĩ agĩikara handũ mita 100 nĩguo one mwana wake kana nĩegũkua na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ o ũrĩa mathiaga nĩguo mwana akiragĩrĩria kũrĩra. Hallelujah. No mũraika wa Ngai akiuma igũrũ akĩringaringa Hagai akĩmwĩra Hagai nĩkĩ kĩrakũrĩria akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ woe kĩhĩ kĩu ũgĩtire ũcoke ũkĩhe maĩ nĩ tondũ nĩnjiguĩte kĩrĩro gĩa kĩhĩ kwĩra ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku gũtirĩ mũndũ ũgakua gũtirĩ mũndũ ũgũthira mĩaka yake ĩtakinyĩte 70 kwambata. Hallelujah. Amen. Ngai witũ gwakinya nĩ kũhoya maĩ mũtungati Ndabaci tũkwĩra ũ atĩ mwana nĩ mũnyotu tũkwĩra ũ atĩ kĩho kĩrĩa wĩnakĩo ndoka kwarĩria nginya andũ arĩa mena iheo kĩu nĩ kĩa mwana ithuĩ twĩna iheo mũtungatĩri wakwa Reverend Josephine mwana ũcio wĩnake kanitha ũcio wĩnaguo ũcio nĩwe mwana hakinya nĩ haha ndungata ya Ngai mamu wa John nĩ ũraremirwo
ona ungiretire na ciana ciaku ni mungirahotire undu Niguo. no to gutina haneka tukwira Ngai yo gatagati-ini gaitu na andu aria ciarite akorwo a John gutire mundu ugeka giko ta kiu ni twakirio thamaki ucio ni tondu Hagai tiare mutumia angiatengereire Hagai gutire mundu angierire ndangĩacokire gwa Ibrahimu ni tondu nĩerirwo wacoka gũkũ gũkũraga tũgũkũraga tondu ihinda rĩaku nĩ ithiru rĩa gũikara gwa Ibrahimu. Hallelujah. Amen. John araroraga akona ndingĩcoka nĩ Dubai kana Qatar ndingĩcoka akona I'm too desperate ũguo nĩguo Hagai yahuanaga ndangĩcoka gwa Ibrahimu nĩ kũrĩ andũ aitũ amwe aitũ tũtingĩcoka harĩa twarĩ no nĩ tũrabatara andũ mekwarĩrio nĩ Ngai merwo ciana citũ nĩ cirabatara hena gĩthima tũreta harĩ maĩ tũreta. Oh my. Hallelujah. Mutigatuone tumĩtio ona thuti na gũthera harĩ kĩrĩro twĩnakĩo nĩguo harĩ kĩrĩro twĩnakĩo nĩguo handũ miwell tiga kũthinĩkania he maĩ ndĩrenda mwaki nĩguo. Amen. He maĩ tũrenda nĩguo he maĩ tũrenda na twahoya Ngai Josh na hii maiki na tunyonga. Amen. Tũrahoya Ngai atĩrĩria Ngai aiguire kĩrĩro gĩa kĩhĩ kĩu agĩtũma mũraika akĩra Hagai ũkĩra ũkĩra thiĩ ũtire kĩhĩ kĩu no wegirie maithori kĩrĩkĩrĩria wa rũĩ kamũhari ka mũico tũthiĩ kũu kũngĩ. Ũkĩra ũthiĩ ũkoe ũkanyitĩrĩrie na guoko amu nĩngathondeka rũrĩrĩ runene kuma hariko. Mwere ũcio ũngĩ ũtanamba kwenda gũkua we wĩ rũrĩrĩ menya mwĩre kuma ũmũthĩ ũmenye wĩ rũrĩrĩ uga niĩ ndĩ rũrĩrĩ guo ndikwĩrirĩria gũkua ta igue ũrĩa ũrathinĩkanio handũ akue arĩ no ũndũ ũngĩ aigĩirwo kamona harĩ no ũndũ ũngĩ aigĩirwo ũndũ atamenyaga nyina ndamenyaga ona Ismaeli ndamenyaga atĩ we nĩ rũrĩrĩ taifa kubwa kuna watu hawajui bado ni nyota kuna watu hawajui bado ni matajiri. Hallelujah. Amen. Kwĩ andũ matoe Daudi kwĩ andũ matoe na nĩkĩo nyina aigĩte mwana ũcio reke akue. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩkĩo aigĩte ndĩrorere mwana wakwa haraihu agĩkua mationaga gũtũra ta imagine ma nĩ ndathũra mũthenya ũrĩa ũgakĩa atĩ tũthiĩ tũthike njata atekũmenya hena ũndũ ũngĩ nĩguo. Hallelujah. Gĩtũmi kĩa John kwenda gũkua tondũ aramenyete gũtirĩ na ũndũ ũngĩ gũtirĩ no ta maka ko nĩ areteria ohani Ngai nĩ angĩraririe atũme mũraika amwĩre John nĩ ũgatuĩka ndungata nene ũkarehagĩrwo indo nĩ ndungata cia Ngai no ũrĩa ũtonga wa ndũrĩrĩ. Come on, ũtaneciria kwĩyũraga ũtaneciria maũndũ maritũ abotige. Oh my God. Oh my God. Ndathaitha Ngai tũtaneũraga ciana citũ ũtanakinya kwĩmena ribasaya wĩka atĩa Rabi ũtanakinya hau ndamũthaitha na Ngai hena ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Hena ũndũ ũngĩ ciana cia Ngai uima hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ witũ ũtanaiga nĩ ũkwenda kwĩyũraga. Ngai araiga atĩrĩrĩ aigua kĩrĩro kĩa mwana Ismaeli agĩtũma mũraika oka akĩra Hagai tiga kũrĩra mũrũguarĩ nĩ agatuĩka mũtongoria mũrũguarĩ nĩ mũthamaki mũrũguarĩ nĩ gĩtonga mũrũguarĩ ena maguta thĩinĩ wake. Jehova nĩ ndakũhoya gũtikana kinya hĩndĩ ĩyo. Amen. Ta imagine rũrĩrĩ rwa Ismaeli nĩruo rũtongu mũno. Rorai makambuni marĩa mena andũ acio ta rorai maũndũ marĩa mena andũ acio cũthĩrĩria wone na ũmũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ kuma thaa ici igira guoko gwaku haha we ũranjigua ti andũ othe mangĩnjigua uga niĩ kuma thaa ici roho wa kwenda kwĩyũraga roho wa kwĩmena ndũkaingĩra thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ndamenya
no ndoge githima gitingia tuthurirwo yes koguo mumenya ni ruri runene kuingatwo gwa Ibrahimu ti uhoro ona gwikara wero-ini ti uhoro torio karekia orio karekia niguo wa bata muno orio karekia niguo wa bata muno amen hallelujah hallelujah amen hallelujah yes naguo roho wothe utonyaga andu roho wa Sara wa guthimira guo akaiga wingatwo na mwana waku gathinike roho ucio ni twaukania roho wa kuthianira roho wa guthianira roho wa gutunya naito roho wa gutuma mundu aingira depression ni twaukania hallelujah hallelujah amen roho wa Judas roho wa kuria kageri arekira thuti atia ni ndirenda atige gwikira thuti pastor Bethi arahunjia atia ni ndirenda atige kuhunjia wairu wa Sara wairu wa Sara wairu wa Sara wairu wa Sara hallelujah wairu wa Sara karako tondu no tuge Sara ni na wairu gagai ngikarire kou no horo koro we sawa no wairu kuona mwana agithaka tu kwe mundu tu koina tu kunjigwa meme uria thore kunina ni ndakoma roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu wakira mamu wakaka nyumba tu ka garu musigana niko gatuma roho uyu uke uraga guka niki atakite oh my God amen wagi guka niki riria mwana ucio atigirwo ni nyina ni ithe wa mieri 3 ri karegire gukua niki hindi iyo no riri mwana guthaka tuja mwana guthaka nja mwana gugutuka cerebutu guthaka comedy kuona ndina gakari kega kuona ndina gathuta gaka Daudi gaka na kora okaiga niguo moica wa pastor Beth kuigwika thino kurwaga gutuika uguo nitwakania thamaki nitwaukania name of Jesus nitwaukerera agikorwo we gatagata-ini gaitu nitwaukania nitwaukerera in the mighty name of Jesus hallelujah tondu hari Ibrahimu athire agitheca mbegu ya Hagai magiciara mwana ni kwamenyekire Haga Ibrahimu ariona mandacu niguo are na hinya Sara agirwo ni gukena no agituka ogwo niguo thamaki uria turacera naguo Phyllis ati andu gukuona tu he undu urekeka gukuona waiga kabiacara gukuona tuma ni wagarwa gakari gukuona tu ni waina gukuona tu kwanyu na ngari thome oh God gukuona tu na woka kurehera mamu wanyu 1,000 na nduri no ndungi ucoke uthie makiga nawe weregia hau Saitani ashindwe hallelujah Saitani ashindwe mfululizo roho ucio ni twaukania na riu amen muraika wa Ngai oka akira Hagai kuma thaa ici thie woe kihi gitire ucoke uthie githima-ini kiria ni Ngai wenja niguo unengere kihi mai no menya atiriri ni ruriri runene na ni rathime uhoti-ini wa Jesu Kristo Ngai wakwa no muririkana Ngai rotuma umenye kuma umuthi ati wi mundu wa bata ndahoya Ngai wakwa umenye hena undu ungi utanamba kwita utanamba kunyua dawa oh my hena undu ungi amen in Jesus name amen